Ndamathia ya murimu wa kuguruka kwa ngui ni thiete na mbere na kuiga muingi wa Kandara na wagagu munene muno riria andu eri makuire matura-ini maya. Ni koretwo igitharikira andu muno matura-ini mato na muthenya ungi tuiguite murimu wa muruka ile ciria kuruma mwana na agakua nikio gitumite tukorwo twi haha. Kurumirira thariko iria ikoretwo igitabanio ni ngui nguruku kuri andu na mahiu. Riu maabitha kurigita nyamu ni matabanitie mihangó ya kuhe ngui icio njanjo matura-ini ma githunguri muruka kagundu-ini na kungi. Ngui yakwa ni theco na to ino ni ngurehete ndina makiria ma ngui nyanya ni ndehete ciothe ici nicio ndakongerehe cia muico. Mutaratara uyu ugithiaga na mbere, aikari ni mehoetwo gwitikira kumiria ngui ciao iheo njanjo niguo kurigiriria gutherema kwaguo. Ngimera maimerie tondu already they are free of charge tirarihio koguo ngimera maimerie they are free of charge. Murimu uyu ni ugwati na urigiti waguo ni wa iguru na aikari ni mahoete thirikari kuhitukira ministry ya ugima wa mwiri kuithia marihi ma kurigita. Murimu uyu ugithi na mbere na gwikira guoya aikari a guku Kandara. Mihangó ya kuhe njanjo ngui iria irwarite no irathi na mbere na gutwarithio. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murangá. Rĩtwa rĩakwa ni Julius Kareithi wa Munene.